Ni magana ma onjoria miariro mwena wa Limuru jama wabici cia kanjo ya gĩcigo-inĩ kĩa Limuru makĩenda gũtarĩrio gĩtũmi kĩao kũrutirwo mũkana wa kũhumurithio thitĩnji-inĩ ĩrĩa matũraga marutagĩra wĩra wao. Ira nĩ tũrokire, ira kanjo marokire maratwĩra tũtikahingũrio mũthĩ. Mana ni ndathigire ku ofisi kwao ndamuria atiriri mwega tutikahingura wira niki muthenya wa rucio makiwa kanjo ni macenjetio anyagieru ru marakiwa ati tutikahingura wira umuthi makienda gũtarĩrio gĩtũmi kĩao kũrutirwo mũkana wa kũhumurithio thitĩnji-inĩ ĩrĩa matũraga marutagĩra wĩra wao. Eitharie nao matiga kutwaraci kana macenjie tondu miaka ĩrĩa njikarĩte more than 10 years ndirĩ ndona tukiaracwo ni kanjo angĩ. Onjoria aya marauga kũrĩ mbeca merĩtwo marute na matirĩ marerwo nĩ cia wĩra ũrĩkũ ta ũrĩa mũikari gĩtĩ wa onjoria cia aratarĩria. Sisi wakulima wa chini tunateseka, tunalea hao watoto na uchungu, tunatafutia watoto na kanjo wanakuja kutusumbua. Kama si hivyo watubadilishie kanjo wenye walikuwa, hao wenye walikuja waende. Oho ni maugĩte atĩ makoretwo makĩhahithio hĩndĩ ciothe kwagĩa na ũgarũrũku wa rũhonge rwa mabitha kanjo. Rĩu makĩũria gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kũingĩrĩra ndeto ĩno na ihenya nĩguo kũmahe kĩhonia. Mũndũ wothe wa troli wa matumbĩ gũtirĩ horo wa ngiri icio ithatũ timani jo tumanĩte. No na kũhana ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũthobarĩ wa Limuru John Gathi akĩaria na onjoria acio nĩ amerire atĩ matigũthamio na ũthuthuria kũmenya arĩa marathugunda mũbango ũyũ nĩ wambĩrĩirie. Tume viongozi wenyu msikuja nyinyi wote sababu hata ofisi kangu ni kadogo, si ndio? Kujani tumeni watu wenyu 3 4 wakuja wakati kwangu wanaambie mkubwa hapa kuna kitu tunasumbuliwa nacho na tungetaka wewe kama municipal manager wa Limuru usikize. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo na Ciĩku wa Kahũngũ.